Ngatha cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu na ngehoka ati nĩ na mbere ũkĩrathimagwo nĩ tabarĩra ĩno ya gũkenga kenga. Na mugeni wakwa wa mbere nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ ngũkwĩrĩte ndĩna ageni erĩ nĩ tondũ ndĩna mũini na ningĩ ndĩna mũhunjia na nĩ ngwenda othe matũrathime na ndakwĩra tũkwambĩrĩria na mũini na rĩu mũini twĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio. Niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot, mũini nake etagwo Faith Ng'ang'a. Nĩ egũtũgeithia na ningĩ tũkĩmũmenya makĩria na ningĩ tũkĩmenye atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ kiugo kĩrĩkũ kĩu arenda gũtũhe gĩa kĩrĩgĩrĩro na gĩa gũtũhe mwĩhoko nĩgetha tũmenye rũciũ rwitũ nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Reke ndĩmũnyite ũgeni akũgeithie we mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV na thutha ũcio tũmũmenye makĩria. Faith. Yes. Kwĩrwo atĩa? Kwega biũ. Karibu sana kwa Gĩkũyũ TV. Nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni ona gũkorwo ndĩ haha. Wiki igĩrĩ thiru ndĩrakoretwo ngĩciria ũrĩa ingĩkuona ngĩe na ka interview. No nacio wiki icio igĩrĩ cirakinyanĩrio nĩ Jehova. Ndĩrahũrĩrwo thimũ nĩ Diamond Achiever nĩ tondũ nĩ marĩ na bata naniĩ na nĩ marĩ na bata na kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa na niĩ nĩ ndĩrahotwo nĩ wendo wao. Ona mahũrĩra thimũ ndĩrarĩrire maithori ma gĩkeno tondũ nĩ ndĩrarigagwo atĩrĩrĩ chance yakwa ĩngĩoneka atĩa, chance itekũruta thogoro ĩngĩoneka atĩa, chance ĩno njũkĩte itarutĩte onakĩ na ndĩ gũkũ nĩ tondũ wao na rĩu nĩ njũkire. Nĩ njũkire nĩ tondũ wao nĩ tondũ nĩ mandutĩte haraihu harĩa manginyĩtie no Ngai ũngĩmenya. Ona andũ aitũ no mage kũmenya ũrĩa ndĩrauga no niĩ nĩ njũĩ harĩa mandutĩte ma Makũmbĩ. Niĩ nĩ njũĩ tũgwethete na my sister njũke gũkũ no nĩ ndehetwo nĩ Diamond Achiever gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndĩracokia ngatho. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Faith na ngwenda wambe ũgeithie mwĩroreri na rĩu ũkĩmwĩre Faith Ng'ang'a nũ. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, Faith Ng'ang'a nĩ mũini na nĩ aumĩte haraihu nĩ tondũ o mũndũ nĩ arĩ karũgano gake mũtũrĩre-inĩ wake. Karũgano gakwa nĩ karaihu mũno nĩ tondũ ũguo haha nginyĩte nginyĩte nĩ ũndũ wa Ngai. Nĩ ndaciarirwo nĩ aciari akwa nĩo Grace Wanjirũ na baba nĩwe Mobati Ng'ang'a na makĩndera wega ngĩkũra na ngĩneneha na ngĩkinya handũ ngĩona no ngĩe mũciĩ no ngoma nĩ tondũ ndakenagio nĩ harĩa hagĩrĩire rĩ mũciĩ wakwa ũgĩthũka na mũciĩ wakwa wathũka rĩ mũthuri nĩ anjĩrire uma ũthiĩ na indo ngĩcikora hau nja na gakonia na rĩrĩa ndacikorire hau nja na gakonia rĩ nĩ ndahe tirwo nĩ Ngai tondũ Ngai anjĩrire niĩ ndĩ mwena waku ona kũhana oro ũguo na ũndũ wothe wĩkĩanjĩrĩria nĩ ũrĩ na mũico. Rĩu nĩ ndagereire magerio maritũ nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo akĩnyingata nĩ ndarĩ na kana gakurumaga na nĩ ndeiguire ndĩna kangĩ thĩiniĩ koguo twana tũkĩhinga rĩu twana twakwa twahinga twĩrĩ rĩ kamwe ngĩgaciara ndĩrĩ o mũciĩ gakerĩ ngĩgaciara ndĩrĩ o mũciĩ tũrĩ o twake twerĩ. Rĩu ndĩ kũrĩa mũciĩ nĩ ndarigagwo atĩ mwathani aciari aya akwa ngũmatũria na mũrigo no aciari akwa nĩ ndĩramũcokeria ngatho nĩ tondũ mũtirĩ mwaremwo nĩ mũrigo wakwa. Ngĩcoka kana kau ngĩkagĩa ndarutaga wĩra wa nyũmba ngĩkorwo ndĩ kũndũ kũnene mũno kwarĩ na gĩthaka kĩnene ihinda rĩgĩkinyĩrĩra rĩa gũkĩgĩa mwana ũyũ tondũ gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũico waguo. Mwana ũyũ wakwa nĩ wa Ngai na nĩ wa favor ya Ngai nĩ tondũ mwana ũyũ ndarĩ ndĩ wiki gĩthaka gũtarĩ mũndũ ũngĩanjiguire kana onwo nĩ ngui ĩmũrĩe ngĩmũgĩra gĩthaka na ngĩmũtiga hau mwana wakwa Makũmbĩ na rĩrĩa mwana ũcio wakwa ndamutigire hau ngĩthiĩ gwetha mũndũ ũngĩteithia kũndũ kwarĩ kũnene mũno ngĩra Ngai ũrorage mwana ũyũ nĩ ndamũhumbĩra na gacuka ndarĩ nako mũtwe ũrorage mwana ũyũ o nginya rĩrĩa ndĩrĩũka na njoke na Ngai nĩ aiguaga Makũmbĩ. Ndaumagarire ngĩthiĩ ngĩcemania na mũtumia no mũtumia ũyũ handũ ha kũndeithia nĩ kũnegenia negenirie akĩnjĩra nĩ ndokũruta Faith ngĩmwĩra niĩ mwana wakwa gĩthaka ũka tũthi tũkagĩre mwana ũyũ wakwa akĩrega. Rĩu niĩ rĩ mami nĩ aumire o kũrĩa arĩ kũndũ kwarĩ kũraihu mũno agĩũka ngĩmwĩra mami rĩ niĩ rĩ mwana rĩ ahana ahana arĩ o ũrĩa aumire arĩ o hau. Rĩu niĩ mami akĩnjĩra atĩrĩrĩ magĩũka na mũtumia ũngĩ magĩthiĩ magĩkora mwana arĩ o hau mwana no kũrĩra aroretwo nĩ Ngai mwana arĩ o hau na Ngai mwana wakwa nĩ mwega rĩu thaa ici ena mĩeri 8 no ũcio ũngĩ ena mĩaka 11. Rĩu ndĩna ciana cia kĩrathimo ciana ndahagĩra mawĩko ma Ngai koguo niĩ nĩ nyonete Ngai mũtũrĩre wakwa na nĩ menyaga nĩ kũrĩ Ngai Makũmbĩ. Amen. Nĩ nĩ ũira ũcio. Nĩ ma mwĩroreri mũthenya wa ũmũthĩ uma mũthenya waku wa kũheo kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko Nĩ tondũ no wage mũndũ ũngĩrĩrĩra kĩanda-inĩ gĩake, no ũngĩrĩrĩra ciande-inĩ cia Ngai gũtirĩ hĩndĩ ũngĩconoka. Nĩtũkwamba gũikĩria na tũtanaikĩria mũndũ ũgwĩtwo Faith, ndĩrenda ũhũthĩre tu sekendi cigana ũna ũtwĩre atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndamona Chivas makũnyita guoko wakinya gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, rwĩmbo rwaku wendagia na kondi ĩrĩkũ? Ũtũhe kondi ĩyo nĩgetha mambĩrĩrie kũgũra rwĩmbo rwaku ndagĩka ĩno. Rwĩmbo rwakwa rwĩna kondi, kondi hũthũ mũno mwĩroreri. Oya thimũ yaku nĩ tondũ wa kũni support na kũnyenda, nĩ tondũ guoko kũrĩa gũtambũrũkaga Ngai nĩkuo arathimaga. Oya thimũ yaku thaa ici, wa kĩbaũ, wa 50, wa 30, ndagũthaitha ndĩnyihĩtie wĩtĩkĩre tu kũni support na nĩgetha kĩheo gĩkĩ gĩakwa gĩthereme, nĩgetha onawe mũthenya wa thĩna Ngai no agoka akũririkane. Kondi yakwa rĩ nĩ 1045, nayo business number rĩ nĩ 865760. Kondi Kondi yaku nĩ 10? Kondi yaku nĩ 10, yakwa nĩ 1045. Business number? Business number nĩ 86 57 60. Thank you mũno. Mwĩroreri, tũkamba kũhũmũka o hanini, no ndũgathiĩ haraihu nĩ amu tũgũkorwo tũkĩrorera rwĩmbo rwa Faith, no thutha ũcio nĩ tũgũcokereria nĩ tondũ nĩ twaigua ena wĩira na ena kiugo kĩngĩkũmĩrĩria na kĩngĩkũhe mwĩhoko. We wĩnyararĩte na wĩhũthĩtie mũno, ũmenye atĩrĩrĩ, Ngai nĩ akũĩ gũkĩra ũrĩa andũ makũĩ. Niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot, reke tũhũmũke tũgũcokereria. Ngatho cia mwanya mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, na ngehoka atĩ Sunday yaku no ĩrathiĩ na mbere ĩkĩagĩraga na ĩgĩtuĩkaga ya kĩrathimo, na andũ aingĩ mũno makarathimwo nĩ wũira wa mũndũ ũgwĩtwo Faith. Na nĩkĩo ngwĩraga andũ arĩa ngũrehagĩra makoragwo magereire tũrũgano, makoragwo magereire kaũndũ we, nĩ tondũ thahabu ĩrĩa njega ĩgeragio na mwaki. Na andũ aya ngũrehagĩra gũkũ ngoragwo ngĩkũrehera nĩ tondũ nĩ nyendaga ũtige kwĩmena na ũtige kwĩnyarara, ũkamenya atĩrĩrĩ, onawe rũciũ rwaku rwĩho na nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Ũmũthĩ twĩna Faith na ena ciugo njega mũno cia gũkũmĩrĩria, na rĩu ndĩrenda kũmũhe kanya gaka nĩgetha tũigue naguo wũini wake harĩa wokĩire. Faith, nĩ twaigua nĩ ũgereire maũndũ, no rĩu wĩna gĩtũmi gĩa kũgoca Ngai nĩ tondũ mũtũrĩre waku no tuge atĩ nĩ kĩama, nĩ kĩama ũkoretwo ũkĩringĩrwo nĩ Ngai. Na no twende kũmenya rwĩmbo rũrũ rwaku ndĩrona rwĩ haha rĩ, rũretwo Ikinya. No twende kũigua naruo rĩ, mũrutĩre wa rwĩmbo rĩ, kana ũgĩthiĩ studio rĩ, nĩ njĩra ĩrĩkũ wahũthĩrire, kana nĩ kĩama kĩrĩkũ kĩaringĩkire? Nĩ harĩ kĩama Ngai aningĩire ngĩruta CD ĩno, no nĩ kĩama gĩa kũhe ciugo cia kũina na agĩkĩra ũndũ ũyũ wa mbere nĩ gwĩkĩra ũndũ wa thĩinĩ wakwa, agĩkĩra ũndũ ũyũ thĩinĩ wakwa, ngĩkorwo ndĩ handũ njikarĩte thĩ, ngĩigua ũndũ woka o rĩmwe, ngĩigua nĩ ngũina. Na rĩrĩa gwatukire rĩ, ngĩkorwo nĩ ngũrire exercise book, na gwatuka niĩ ngĩthiĩ toro, ngĩigua rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Gweterera ruoka. Na rwĩmbo rũrũ rwakwa rwĩtagwo Gweterera, ndiarĩ na thimũ ingĩarekondire naruo, koguo rwĩmbo rũrũ rwakwa nĩ ndarũinire ta maita 10 nĩgetha rũtikore, tondũ rwĩmbo ruothe no nginya wĩke wĩrutanĩrie nĩgetha rũtikae kũra. Ngĩrũina rwĩmbo rũrũ rwakwa, na rĩrĩa gwakĩire rũcinĩ rĩ, he handũ ndathiaga gĩbarũa mũgũnda, na rĩu handũ haha ndathiaga gĩbarũa no ndathire ngĩrũinaga nginya ngĩkinya mũgũnda. Na rĩrĩa ndarĩmaga rĩ, no ndarũinaga. My sister ũrĩa wanyandĩkĩte wĩra gĩbarũa nĩwe wanjũririe atĩ karĩ kĩ ndĩraigua ũkĩina ndĩrĩ o kũu, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngũina, ta reke ngwĩre nĩ ndĩina, ndikwenda kũmenya kana kũinagwo na mbia cigana, no nĩ ndĩina. Ngĩmũinĩra rwĩmbo rũrũ na ndiarũrekondire. Rĩu ndainũka mũciĩ ndoire karamu na ibuku, ngĩambi kũrwandĩka ruothe, ngĩandĩka rwĩmbo rwĩtagwo Gweterera. Na ndandĩka rwĩmbo rũu rwĩtagwo Gweterera rĩ, rĩu nĩ ndoire ikinya rĩa kũrigwo atĩrĩrĩ, nĩ ndaciandĩkire ci nyĩmbo ci ng'ima nyĩmbo 6, no ũtukũ ũyũ ũmwe ndĩciandĩkĩte ũguo gacibanga raini. No nĩ ndacokire ngĩrigwo atĩ nyĩmbo ici ciakwa rĩ, ngũciĩka atĩa, cikangia ũtukũ, cikangia mũthenya. No nĩ ndacokire kuoya CD ciarĩ mũciĩ nyingĩ mũno, o ngoyaga CD ngĩeheragia ya mũini, ngoya namba, ngoya namba, no nĩ ndakinyĩrĩirwo nĩ CD ĩmwe ĩrĩa Ngai amũrĩte ĩtagwo ya Sami Rũngũ. Na Sami Rũngũ nĩ anjoeire namba ya thimũ, na nĩ anjoeire thimũ, na ndamũhũrĩra nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, ũgũka tũcemanie hana, tũkaroka Gwa Karũa ũthiĩ ũkaine na ũgoka na mbia cigana ũna. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ sawa. Mbia icio ndathire kũina nacio rĩ, nĩ ndakoretwo ndarĩa kĩama, kama kĩho twanyitanagĩra ũguo. Ndieciririe ũrĩa ingĩgũra nguo thaka nĩ tondũ Ngai nĩekĩrĩte ũndũ thĩinĩ wakwa, na nĩ ndeciririe nginya ũrĩa ingĩkomba bĩa thiĩ ngaine. Rĩu nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ rwĩmbo rũrũ rumĩte kũraya, na korwo Ngai no arathime rwĩmbo rũrũ rwakwa nĩ ũndũ ekĩrĩte thĩinĩ wakwa, na ũndũ ũyũ ekĩrire thĩinĩ wakwa nĩ menyaga Ngai nowe ũgoka kũũrĩkĩrĩria, tondũ rwĩmbo rũrũ rwakwa rumĩte kũraya. Nĩ ndakĩinire rwĩmbo rũu rwĩtagwo Gweterera, na rwĩmbo rũu rũkĩnyũmĩrĩria mũno, tondũ nĩ njũĩ o kĩndũ gĩothe nĩ kĩrĩ na gweterera, na ũndũ wothe wambagĩrĩria na thĩ ũrĩkagĩrĩria wega. Nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho. Thank you mũno Faith. Nĩgetha tũthiĩ break ngwenda ũtũririkanie o rĩngĩ kondi ĩyo yaku, nĩ ngwenda andũ makũgũrĩre rwĩmbo, nĩ tondũ rĩu thikũ ici wendia wa CD nĩ ũhotomete mũno, na mũndũ rĩu tũragũra nyĩmbo online, koguo no nyende ũmaririkanie kondi ĩyo yaku rĩngĩ nĩgetha mathiĩ na mbere magĩkũgũragĩra rwĩmbo. Kondi ya rwĩmbo rwakwa mũthikĩrĩria nĩ 1045, nayo business number nĩ 86 57 60. Kondi ya rwĩmbo rwakwa nĩ 1045 mũthikĩrĩria, nayo business number nĩ 86 57 60. Okay. Thank you mũno mwĩroreri we ũrathiĩ na mbere gũtwĩrorera na gũtũthikĩrĩria gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, na ngehoka atĩ no tũrathiĩ na mbere tũgĩthondekaga Sunday yaku na kiumia gĩaku nĩ kĩrathime. Tũkamba gũikĩria o hanini tu, no tũtithiĩte handũ, tũgĩcokereria mũgeni wakwa ũgwĩtwo Faith nĩ egũkorwo agĩtwĩra kiugo gĩake kĩa mũico, nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ arĩ na kiugo gĩa kĩrathimo igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Ngetwo Makũmbĩ Pilot, twambe tũhũmũke tũgũcokererie. Thank you mwĩroreri we ũrathiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, thĩinĩ wa tabarĩra ya Gũkenga Kenga. Ngwĩraga tabarĩra ĩno ĩtagwo Gũkenga Kenga nĩ tondũ ĩkũheaga mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro, ĩgatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ, na gũtirĩ kĩndũ kĩega kana gĩkenagia mũndũ ta kũmenya atĩ hena rũciũ na rũciũ rũthaka. Nĩkĩo mũndũ akenaga ngoro-inĩ yake, nakĩo gĩthithi gĩake gĩkoneka gĩgĩkenga kenga. Na kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ akenga kenge nĩ kũigua ciugo ciĩna kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko, ta ciugo iria tũraheo nĩ mũgeni wa ũmũthĩ ũgwĩtwo Faith, na nĩ ũraigua atĩ ĩĩ nĩ ma we wĩna gĩtũmi gĩa gũtũra, na to gũtũra tu, gũtũrĩra Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩ ekaga magegania. Rũgano rũrĩa tũheire harĩa kĩambĩrĩria nĩ rũgano rũngĩtũma wende Ngai mũno na ũrĩrĩre Ngai mũno, na we ũtendete Ngai wambĩrĩrie kũmwenda, nĩ tondũ Ngai oigĩte nĩguo, gũtirĩ mũndũ ũngiuga tiguo. Koguo ngũhe kanya gaka mũndũ ũgwĩtwo Faith nĩgetha atwĩre kiugo kĩmwe tu angĩtũmĩrĩria nakĩo nĩgetha ngĩkorwo ngĩmuohora. Mũndũ ũgwĩtwo Faith, kwĩna andũ aingĩ mũno maratwĩrorera, mũndũ ũkuĩte ngoro, mũndũ ũrona ta rĩu akinyĩte mũico, nĩ ageretie hanini tu, akandĩkwo wĩra wa nyũmba kana wa mũgũnda kana ũrĩa ũngĩ, akona ĩĩ anga ndiathomaga ndutage wĩra ũyũ, akona akaigua ta angĩenda kwĩruta muoyo. Na tondũ nĩ ũgĩire kanya ga gũka gũkũ gwa Gĩkũyũ TV kũhĩtũkĩra kũnyitwo guoko nĩ Diamond Achievers rĩ, no nyende ũkorwo ũkĩũmĩrĩria mũndũ ũratwĩrorera e hau ona agĩte gũthiĩ kanitha nĩ tondũ ndarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Mũndũ ũcio nĩwe ndĩrenda ũmĩrĩrie. Okay, mũthikĩrĩria wakwa niĩ nĩ ngũkũmĩrĩria na ngwĩre ũgĩage na gweterera, nĩ tondũ gweterera nĩ kũrĩ umithio. Niĩ nĩ njetereire mũno, na rĩu mĩaka 15 nĩ thirĩte ndĩrĩ o gwitũ njetereire, o ngĩreraga twana tũu twakwa, o njetereire Ngai no arĩka ũndũ. Ona rĩu harĩa ndĩ wĩra gwa Kasũmba, operation Kasũmba, nĩ ndĩrenda kũmomĩrĩria kũu nĩ kuona ni thũkũmagĩra, nĩ tondũ nĩ menyaga ũngĩcagũra wĩra wĩ thĩ ĩno wĩhoke atĩ mbia ici cia kũina inĩra Ngai, nĩ tondũ nowe ũrĩũka gũkũrĩha. Ndũkanageri gũcagũra wĩra ona ũrĩkũ, nĩ tondũ na nyũmĩrĩrie andũ acio a Kasũmba aya maretwo Waititũ, ndĩ ũmwe wao, na no ndĩmomĩrĩrie ndĩmwĩre mũgĩe na gweterera, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũico, na ũndũ wothe wĩ kĩanjĩrĩria nĩ ũrĩ kĩrĩkĩrĩro. Koguo mũgĩage na gweterera, na njoke nyũmĩrĩrie aciari akwa tũgĩe na gweterera, nĩ tondũ Ngai nĩ aroka gwĩka ũndũ mwerũ. Mwaga kwaga kuona ũndũ mwerũ thaa ici, no nĩ kũrĩ na ũndũ mwerũ korwo mwamenya. Ũngĩmenya nĩ kũrĩ na ũndũ mwerũ, mwakena na mũkũngũiye. Na njoke ndirikane kana gakwa gataraigua wega makũmbĩ, ndĩkere nĩ gekũhona, tondũ Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩ arĩ hinya, nĩ ekũhona, na Ngai nĩ ekũmeka wega. Na nĩ ngũmĩrĩria my sister, reke nyũmĩrĩrie my sister, ũkoragwo mũnyũ, ndĩmwĩre Wambũi, kaba gweterera Ngai, na weterera Ngai ũcio nĩ ũira wa ũico wa rũciũ. Ũndũ ũcio ũragerera thaa ici nĩ ũira wa rũciũ Ngai aragũthondekera. Ikaragai na mũgĩe na gweterera. gweterera nĩ ndamũthaitha aciari akwa mũgĩe na gweterera ndĩmwĩre nĩ kũrĩ na ũndũ mwerũ ũrokeka gũtiramakania nĩkĩ twĩnakĩo gũtiramakania nĩkĩ tũbatairio nĩkĩo no nĩ tũgĩage na gweterera toguo ndamũinĩire gweterera merirĩria matanya ma ngoro citũ no marĩkinyanĩrio nĩ ũndũ wa Ngai nĩ ndamwĩra ũguo na mũgĩe na gweterera. Amen. Thank you mũno Faith ona tiga nĩ mahinda na mathaa nĩ ingĩenda ũthiĩ na mbere na kũmĩrĩria andũ mũno niĩ nyendaga mũndũ ũromĩrĩria andũ nĩ tondũ kwĩ mũndũ wagĩa na mwĩhoko kwĩ mũndũ gũkinyĩte mũico okũiguĩte nĩ kaba gũkua no rĩu nĩ aigua ĩĩ nĩ harĩ na gĩtũmi gĩa gũtũra na nĩ kũrĩ Ngai ndĩmere nĩ kũrĩ Ngai nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ makũmbĩ. Amen. Ngwĩciria nĩ ndĩgwethera kanya kangĩ ũkorwo ũgĩũka gũkũ gwa Gĩkũyũ TV rĩngĩ nĩgetha ngũhe mathaa maingaingĩ no tũtanakiumĩra nĩ ngwenda ũkĩmaririkanie rĩngĩ kondi ĩyo yaku nĩgetha mũndũ agĩkũgũrĩre rwĩmbo. Mũthikĩrĩria nyitĩrĩra na Ngai nĩ egũgwĩka ũndũ. Kondi ya rwĩmbo rwakwa nĩ 1045 nayo business number 8657 60. Rĩu tũkĩrĩkĩrĩria tũhe namba yaku ya thimũ nĩ tondũ wa hihi mũndũ rĩngĩ ũtanaigua kondi ĩyo wega na mũndũ hihi ũngĩenda gũkũhũrĩra thimũ nĩ njũĩ ona no ũhũthĩke mũno gũthiĩ kũũmĩrĩria andũ na gũthiĩ nginya makanitha-inĩ kana ciũngano-inĩ cia andũ a Ngai na ũũmĩrĩrie mũndũ ũtete mwĩhoko koguo no nyende ũheane namba yaku ya thimũ nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie. Mũthikĩrĩria ndiranoga reke ngũhe namba yakwa ya thimũ nĩ tondũ ũngĩenda njũke kanitha-inĩ yanyu nyine ũngĩenda ngũhe kiugo gĩa gũkũmĩrĩria niĩ ndĩ available no ũnyone. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0707 747 797 o rĩngĩ 0707 747 797. Thank you mũno Faith na niĩ nĩ ngũgwĩta nĩ tondũ nĩ tũrĩ tũgathiũrũrũka Kiambu County twĩna mũgithi mũnene ũguo na tondũ tũkĩrĩ matũra o marĩa ũrĩ na acio anake a Kacũmba onao nĩ ngenda gũcemania nao karibu mũno tũgathiũrũrũka tarĩki 1 na tarĩki 2 September koguo nĩ ngũkũhũrĩra thimũ ngĩkwĩre ũrĩa tũgoka. Ngakena mũno. Thank you mũno na Ngai wa moya kũrathime. Thank you. Mwĩroreri nĩ tũkwendete no thiĩ na mbere kwĩrorera mĩtambo ya Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ tũkwamba gũikĩria o hanini tu niĩ ndithiĩte kũndũ niĩ no Faith ngohora nĩgetha njoke ngĩtĩkĩrie mũhunjia akorwo akĩingĩra nĩ tondũ rĩrĩ nĩ ithaa rĩa mũhunjia. Njĩtagwo Makũmbĩ Pilot tabarĩra nĩ ya gũkenga kenga ndũgathiĩ haraya nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya waku wa kũrathimwo. Thank you Faith. Barikiwa. Amen. Amen. Amen.